mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai
Twagũtĩĩa mũno Ngai, twakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Ngai wa ũhoti, nĩ thengio Ngai mwene thayũ, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa mũno, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio. Ngai munene, Jehova we Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai mũigua tha, we Ngai mũigua tha, Jehova we Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, Jehova nĩ twakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twacokia ngatho, nĩ twacokia ngatho, Jehova nĩ twacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, Jehova nĩ twakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, Jehova nĩ twakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twacokia ngatho, nĩ
nĩtwacokia ngatho Jehova nĩtwacokia ngatho mawĩko maku nĩ manene Jehova twakũinamĩrĩra twakũinamĩrĩra Jehova twakũinamĩrĩra mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtheru Jehova wĩ Ngai mũtheru mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩtwacokia ngatho nĩtwacokia ngatho Jehova nĩtwacokia ngatho mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtheru Jehova wĩ Ngai mũtheru mawĩko maku nĩ manene nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ twacokia ngatho ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme na tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ wega waku rekio maigane nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata ti therũ we wĩ Ngai nĩ thengio nĩ kwarahũra meciria maitũ nĩ thengio nĩ kwarahũra ngoro citũ nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru mũrĩithi mwega wĩ mũtheru mwene ũhoti wĩ mũtheru mwene thayũ wĩ mũtheru mwene riri nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengio Ngai wa igũrũ twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo twamũtheria na thakame ya gatũrũme twamũneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũrĩre wake teng'erania na arĩa marateng'erania nake hiũrania na arĩa marahiũrania nake
aria mamwendagira uru me moko-ini maku, aria mamwendagira wega ni arathime. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ni wega ni tondu wa kumuitiriria maguta, ona ni wega ni tondu wa kumuthura na kumwamura. Kiugo giaku reke kimutongoragie. Thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio muriithi mwega. Ndaneana ritwa riri Theophilus Church moko-ini maku, niwe twihokeire. Wira uria urutagwo kigongona-ini giki ritire moko-ini ma mundu, ritire moko-ini ma andu, no ri moko-ini maku Ngai. Ruwirira murataguo, ruwirira wira waku, rugamia wira waku. Niwe twihokete Ngai, niwe twihokete muriithi mwega. Tutihokete aria mari igweta, tutihokete aria mari hinya, na tutinamirira aria mari igweta. We wi Ngai utacenjagia, we niwe tukuinamirira, we niwe tugutugiria, we niwe tukwambararia, we niwe Ngai witu, we niwe thayu witu, we niwe gikeno gitu. Thino yothe yaraga riua, kigongona giki ki moko-ini maku, kigongona giki ki moko-ini maku. Tukuhunjia thino yothe yaraga riua, ino yuraga mbura riria wenda. Ni ukwigocithia na kigongona giki guku muhuro uyu wa riua, na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku, na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga, tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio, ahoia mĩhianano yothe mang'aũranio. Tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Misiri, ũtũtigithũkanie na Filisti. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra a Misiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ thunagogi ya Saitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩtwarega, nĩtwarega, nĩtwarega. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno. Twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ, na tũkoiga Jesũ nĩ mũtheru, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na ahũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gayism,
tutigithukanie na igongona cia lesbianism, tutigithukanie na waganu uyu, tutigithukanie na umaraya, tutigithukanie na utharia, tutigithukanie na uici, tutigithukanie na hoi mihianano. Twoiga we mutheru, twoiga we mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Twambararia moko maitu na iguru, twoiga we mutheru, na twoiga gutire ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku, gutire thayu ungi ta waku. Wi ngai mwagiriru, wi ngai mwagiriru. Ngai we ni thengio ni tondu wa gututhura ona gutwamura. Ritwa riaku rirotugira, tutiguguconorithia, tutiguguconorithia. Nituguguteithia ngai witu, nituguguteithia muriithi mwega, nituguguteithia ngai witu. Ritwa riaku rirotugira. Twambararia moko maitu na iguru, tuthererie moko maya Mwathani. Waruthereria moko maitu, ona muhiriga wa Lawi uria utarekaga utorio ni mbara, twehanda kigongona-ini kia muhiriga wa Lawi uria utainainagio ni ita, uria uinainagio ni uthingu na utheru. Ritwa riaku rirotugira. Turia muhiriga uyu Mwathani uria ruagirira, uria uragiria, uria hotanagira. Ritwa riaku rirotugira. Ruthereria moko maitu, tumatheretie na thakame ya gaturume, tukoiga tondu twi kigongona-ini kia Lawi, kia nabii, tutioe kuhotwo ni taki. Twi wira wa moko maku, twi wira wa moko maku. Ruwirira wira waku Ngai, ruwirira wira waku Jehova, ruwirira wira waku muriithi mwega, ruwirira wira waku Ngai uri uhoti. Ritwa riaku rirotugira. Twoiga we mutheru maundu-ini mothe, we mutheru Ngai. Ndatheria meciria ma andu aya na thakame theru ya gaturume, ndatheria ngoro cia andu aya na thakame theru ya gaturume. Mĩĩrĩ ĩno ndamĩtheria na thakame theru ya gaturume, ngĩtĩkia andu aya me moko-ini maku. Noguo turi karũru gaka kanini, tuhe hinya wa kuhota kugarũrania muikarĩre wa mukristiano, muikarĩre wa andu aku. Tuhe uhoti wa kuhota gukirira uthamaki wothe wa nduma. Tuhe hinya muriithi mwega, tung'aũranie uhoi wothe wa mihianano to bũrũri-inĩ thĩno ĩyothe, to bũrũri-inĩ thĩno ĩyothe, thĩno ĩyothe, thĩno ĩyothe. Gutiramakania, gutiramakania, no nĩ tũrokĩrĩra wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Tuhe roho wa ũũgĩ, tuhe roho wa ũũgĩ Ngai, tuhe roho wa ũmenyo, tuhe roho wa ũtaũku Jehova mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtino yothe yathagĩrĩrio ya barabara ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame na hoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie nayo. Cioho ciothe cia ndaimono twĩtigithũkanĩtie nacio. Setup ciothe cia kuma kusimu, setup ciothe icetagĩrwo mawabici nĩgetha andũ aku manyitũkio. Twaharagania mĩcemanio yothe, twaharagania mĩcemanio yothe ya hoi mĩhianano, metha iria cikarĩirwo, ite iria cikarĩirwo mĩkawa-inĩ ĩrĩa matũnganaga. Twamĩhinga yothe, twamuoyagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania meciria mao, twagĩra wabici ciao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we nĩwe profesa wa maprofesa. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwagũthathaia mũno, nĩtwakwambararia mũno. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Thank you Lord. Twĩ moko-inĩ maku, ndũgamĩte ta mũrĩithi,
na taitha wa ciana nyingi roho wa guoya gutire roho wa gutarania gutire roho wa gwicokia gutire ngakwira ni thengio Ngai wio ruagirira Lawi wio ruagirira aruti a magongona wio ruagirira andu aku ruwirira wira wa moko maku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũingĩ tawe ũguo Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ anenehe mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũtherie gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jeremia 37 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũma tũtaũkwo, nĩ egũtũma tũnyite na nĩ egũtũma tũigue ũrĩa arenda. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai, na ndakwĩnyihĩria mũno wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wee wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wee wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wee wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga wee, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga wee, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga wee ũhotanaga mbara, tiga wee ũhananagia, tiga wee wohoranaga. Wee nĩwe Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai mwene thĩ na igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ona itaigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndetĩkia gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wee nĩwe Ngai, Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia maheni, Ngai itaiguaga, Ngai itaragia na Ngai itacokagia mahoya. Wee nĩ ũiguaga na ũgatũcokeria mahoya maitũ. Wee nĩ ũiguaga na ũgatwambararia mũno. Wee nĩ ũiguaga na ũgatuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. Wee wĩ Ngai mwagĩrĩru,
wĩ Ngai wohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ thengio Mwathani, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũrĩte atũgitĩrĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũtoranagia maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, tũgĩkũria wambanĩrĩrie na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ, ona ũtwĩkĩre hinya wĩra-inĩ ũrĩa wĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango
utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Tugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutauko, tugatunine ni urimu witu, tugatunine ni uremi witu, tugatunine tuniro ngathio rwitu, tugatunine tu Ngai ni kurema gwitu tuigwire tha. Ni ukanyitanira na ithuĩ tugithathaiya ni baba yangu, ni baba tukihoya. Wi Ngai uiguaga andu ake, ni twakwenyihiria muno, ni twakũgoca muno, ni twakwambararia muno. Wi Ngai utwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mutura muoyo, ni tondu wi mwega. Ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero suguri gagitira masese goko Jusufu athurire gutingierekeirie muthiro wa mbura ya mbembe, goko thurite kigongona kia Ngai gutikwerekeria muthiro thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu gwitwo Elijah Mutisibi esiragia ona ke ihinda riake ni ikinyu, agithie kwihinga aikarite gitinaini kia muti wa mugandi. Ngai akimwira mwethia-ini, Ngai akimwira ukira urie. Ni bara yathirire kana ni kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana ni tariki 5 mweri wa 7 kuria ciro itu niyo Theophilus Church Jathaini Gomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo, no tuthiete wega na no tukiri na thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai ona hinya wa Ngai. Mwikaribu sana. Leo Sunday niguo twina kindu gigwitwo kigoco. Tucoke tuingirire uhoro-ini wa monthly prayers. Uguo promotion iguthi ibangitwo wega itikathaka ibugatanite, itikahingice andu. Na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Twithiini wa Jeremia 37 na niturarikiriirie wega muno Jeremia 36 na gutire mundu utananyita maundu mamwe ma maria turaririe muthenya wa ira, tondu hakuhi nuthu ya andu aria turarira kiroko rucini othe
aingĩ ao nĩ marakomentire. Ũguo andũ makomentĩte 75% nĩ kuonania ũhoro ũcio nĩ ũkinyĩrĩire matũ-inĩ ma andũ wega, na makaigua na makanyita kiugo kĩa Ngai wega ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana maũndũ-inĩ mothe. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na thayũ wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na tũkĩigua mũgambo wa Ngai witũ. Ngakena nĩ kũmuona na kũmenya mwĩ haha nĩgetha tũmathie ũthiũ wa Ngai. Tũtirĩ haha nĩgetha twarie maũndũ maitũ, tũtirĩ haha nĩgetha tuge maũndũ marĩa matũkenetie, kana marĩa tũrathimĩtwo namo, kana marĩa matũrakarĩtie. Twĩ haha twambararie Ngai ũrĩa we, na twambĩrĩrie gũthaitha Ngai ũrĩa we, twambĩrĩrie na kũmathia ũthamaki wa Ngai. Ngai ũyũ angĩona nĩ twagĩrĩirwo nĩ indo cia mũhuro wa riũa, no egũtũrathima nacio nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo Ngai amũrathime mũno, na Ngai witũ amũike maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũrandũmĩire audio na ĩrangenia mũno, na aranjĩra nĩona ũndũ ũmwe thĩiniĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Message ĩyo ĩ thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ na ndamĩtiga ĩkĩgĩa mwaki, no Ngai no mũtugi. Nĩaronire gũkirĩrĩria kwa Jeremia, na arona gweterera kwa Jeremia, na arona kuohanĩra kwa Jeremia, na arakomenti aroiga ona ndũngĩciria nĩ hoima na mehia kũneanwo gwa gĩkũnjo. Ona ndironete ona niĩ ta hoima na mehia, ndironire wagweta maũndũ macio nĩ harĩ na mehia harĩ Baruku kũneana gĩkũnjo tondũ nĩ etio. Nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno, na korwo nĩ ta ihinda rĩrĩ ũcio Baruku ona angĩarĩ mũrage, ona ndangĩacoketio wĩra nĩ mũndũ, ona ndangĩcoketio wĩra nĩ mũndũ korwo nĩ ta ihinda ta rĩrĩ. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩramwarĩria, kũngĩtuĩka nĩ endia kanitha, kũngĩtuĩka nĩ anina mũnabii wa Ngai, kũngĩtuĩka ena mbara na mũnabii wa Ngai. Ũguo ngakena ndona andũ nĩ mataũkwo maũndũ maingĩ na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ na maũndũ matiganĩte. Na Madam ũcio aranjĩrire tũtirĩ twaria nake rĩngĩ, aranjĩrire ndarĩ akorwo agĩciria, ona ndarecirĩtie ta Baruku ararĩ na ũndũ, no arona nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ nengeretwo gĩkũnjo kĩa mũndũ, kana nengeretwo ibuku rĩa Ngai, wĩhokeirwo maathani, wĩhokeirwo kiugo kĩa Ngai, nĩ wega gũkĩmenyerera, na to nginya wetio neane, nĩ ta gwĩtio muoyo wa mũndũ ũkaũneana. No aranjĩra nĩonete hinya wa kuohanĩra harĩ Jeremia. Ũguo nĩguo aroigĩte, nĩnyonete ũhoti wa kuohanĩra harĩ Jeremia. Mwathani arogocwo. Nĩnyonete ũũgĩ wa ũtungata harĩ Jeremia, tondũ ona ndũngĩamenyire nĩ Baruku neanire marũa macio. Mwathani arogocwo mũno. Naguo ũrutani wa Ngai mũndũ anyitaga ũrĩa rĩngĩ Ngai amũteithia, Roho Mũtheru wa Ngai amũteithia, na he kiugo tũhũthagĩra, na ndĩrona kiugo kĩu nĩ tũgũgĩcenjia nginya onaniĩ, atĩ o mũndũ anyitaga ũrĩa ekwenda, nake ũrĩa ũngĩ ekwenda ũrĩa ekwenda. Ndĩrona nĩ tũkũrũnga mĩario. Mwathani anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ ndanyitaga ũrĩa ekwenda, nĩ anyitaga ũrĩa ateithio nĩ Roho wa Ngai ihinda rĩu. Tarĩu maũndũ marĩa ngwaria ũkũnyita ũrĩa ũgũteithio nĩ Roho wa Ngai ihinda rĩu. Mwathani arogocwo. Tũrathiĩ tũhĩgĩte ariũ na arĩ ithe witũ, na tũrathiĩ tũgĩthomaga, tũrathiĩ tũkĩaranagĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhĩganie, tũnorane, tondũ maandĩko ma Ngai no moigĩte kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, cuma nĩ noraga ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ngakena nĩ kũmenya andũ nĩ marĩ na ũrĩa manyitĩte, na ũrĩa mataũkĩtwo, mateithĩtio nĩ Roho ũrĩa ũtũrutaga, na Roho ũrĩa ũtũthomithagia maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno na marĩa marĩ hitho-inĩ ya Ngai. Na ona mũndũ ũgwĩtwo Baruku atĩ agĩthiĩ kwĩ Jeremia, ũcio nĩ mũndũ ũngĩ nake aranjĩrire, ndonaga ta harĩ ũndũ ekĩte. Nĩ ndĩrathekire mũno mũno tondũ
andå me mawoni nä audio ndäratåmĩirwo na rĩrĩ bishop witũ archbishop witũ niĩ ona ndĩramaka mũno tondũ rĩrĩ Baruku ona agĩcoka kwĩ Jeremia rĩ ndarathiaga ta harĩ ũndũ ekĩte na ndararĩ na thoni. Ũguo nĩguo mwarĩ wa ithe witũ ũcio aroigire, ndararĩ na thoni ona ndareciragia tarĩ we ũneanĩte gĩkũnjũ. Bwana asifiwe sana. No ararĩkĩrĩria aranjĩra atĩrĩrĩ, no nĩ amenyaga mwathi wake ũrĩa atariĩ, nĩ amenyaga mwathi wake ũrĩa ahana mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Baruku nĩ amenyaga mũnene wake ũrĩa ahana na nĩ amenyaga nginya kũrĩ we nĩ ekũmũthoma nginya ngoro thĩinĩ na mara thĩinĩ na thakame thĩinĩ, amenye ti kwenda angĩendire kũneana kiugo kĩu, ti kwenda angĩendire kũneana gĩkũnjũ kĩu. Na nĩ ndĩrathekire biũ tondũ ndĩrarĩ wabici kũrĩa Njetha-inĩ tondũ wa audio atĩ no ngĩmuona hang'ahang'ĩte agĩcoka kwĩ Jeremia, no wĩcirie ndarĩ ũndũ ekĩte. Na ndĩragĩa na revelation yũndũ ona niĩ ndirecirĩtie atĩrĩrĩ agĩthiĩ kwĩ Jeremia rĩ ndũngĩreciria nĩ harĩ ũndũ ekĩte. Bwana asifiwe sana. No tondũ Jeremia nĩ amenyaga ndũmĩrĩri ciake ciĩ mbara-inĩ ya athamaki na ciĩ mbara-inĩ ya nation, na kĩrĩa gĩtokagĩrĩra Jeremia no nature, na haha ũnyita mũno, but nation nĩ yokagĩrĩra Jeremia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩngenaga rĩngĩ ngĩthikĩrĩria comment cia andũ kana ngĩthikĩrĩria audio cia andũ magĩcomment ũhoro wa gĩthomo kĩrĩa twathoma, tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya. Ũndũ ũmwe nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ũrathikĩrĩria na nĩ ũrataũkwo. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkeno gĩakwa kĩnene, ti nĩgetha atĩ thikĩrĩrie atĩ njĩke ũndũ ũngĩ, o ngene tu menye mũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa mathikĩrĩirie na maigua na manyita na mataũkwo, tondũ revelation ĩrĩa ũgũcoka ũhe gatagatĩ-inĩ ka mĩario ĩrĩa ũkwaria nĩ ĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Ta rĩu ndirecirĩtie mũndũ ũgwĩtwo Baruku athiaga hang'ahang'ĩte kwĩ Jeremia atekĩte wega. Haleluya. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmire hingũke maitho na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ũngĩaria nĩ kũmenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, no ũkirĩte rĩngĩ na rĩngĩ gũtimenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe atĩ nĩ ataũkagwo nĩ mwathi wake ũrĩa ahana na nĩ ataũkagwo nĩ Jeremia ũrĩa ahana. Ũguo nĩ amenyaga ona amwĩra gĩkũnjũ nĩ gĩcinirwo, Jeremia ndetuĩra Baruku. Ũmũthĩ ũyũ Baruku wa rĩu nĩ akorwo onetio rũkũngũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Arĩithi tigagai kũhiũha gũtua cira, arĩithi tigagai kũhiũha kwaria mũno. Nayo audio ĩrĩa ĩngĩ nyitĩte nĩ ngũmĩthikagĩrĩria rũcinĩ, ĩyo nĩ ndacereirwo nĩ kũmĩthoma, nĩ ũhoro wa Akorinitho wa mbere 6, na nĩ harĩ mũndũ ũrakomentire kiugo kĩritũ mũno. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ tũtuaga cira tũikarĩire gĩtĩ, tũgatua gĩtĩ kĩu tũikarĩire nĩkĩo gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Tũthikagĩrĩria njukũ na mũhahe, ũguo nĩguo arandĩkĩte, na aroigaga tũ onake aretaraga ho, ithuĩ tũthikagĩrĩria njukũ na mũhahe tũikarĩire gĩtĩ. Ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ atĩrĩrĩ atĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩte njukũ-inĩ, no gĩa gwaku nĩ gũkũrega gĩgũkũrega, nĩ kũgarũra ũrĩgarũragwo. Kwa hivyo Ngai ndeithia gũikaragĩra gĩtĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku, rĩa gũthikĩrĩria mũgambo waku, rĩa gũkũgoca, nĩgetha nakĩo gĩtĩ gĩa gwakwa kĩnjĩtĩkĩre. Nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka ndagĩka-inĩ ĩno ũkĩoneka wĩ mũthuri wa kanitha, wĩ mũtumia wa kanitha, wĩ mũirĩtu wa kanitha, wĩ mwanake wa kanitha, chairman wa youth, Mwathani arogocwo mũno, ũgĩthikĩrĩria njukũ kanitha-inĩ, wabici-inĩ, festival, no ũkĩbanga mĩbango ĩrĩa yothe ũrabanga, wĩ mũtungatĩri, wĩ mũthuri wa kanitha, gĩtĩ kĩu nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩte ndagĩka-inĩ ĩno, no ũkũregwo nĩ gĩa gwaku. Ndũngĩtĩkĩrwo nĩ gĩtĩ kĩa njukũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ, gĩtĩ kĩa rũmena. Nĩ arandĩkĩte audio ĩrarĩ na tha nyingĩ. Ndĩramakire nĩ kũigua atĩ no njĩtĩkĩrwo nĩ gĩtĩ kĩa njukũ kanitha-inĩ. Thikĩrĩrie rũmena, thikĩrĩrie rũthũũro, thikĩrĩrie maũndũ matiganĩte, thikĩrĩrie maũndũ ma kuorota na ma kũirana. Mwathani arogocwo, ma gũcambĩrĩria, ma gũthũkĩrĩria, ndegwo nĩ gĩtĩ gĩa gwakwa. Na gĩtĩ gĩa gwakwa rĩ nĩkĩo njikaragĩra mathaa maingĩ. Ũguo nĩguo ndungata ĩyo nayo ĩrarĩtie.
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Ũguo ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya na ũgatũma njanjamũke mũno kũmenya Ngai nĩ kũrĩ andũ arĩa ũgũthurĩire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ angĩ mataragia na tũkoragwo tũrĩ nao mũno, magũaga maru-inĩ makahoya Ngai mũno, makambararia Ngai mũno, makagoca Ngai mũno, ona makanenehia Ngai mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Na no kũrĩ angĩ akwĩyũria ciũria, na nĩ ciũria rĩngĩ itarĩ na anja. Iganĩra ũcokerio ciũria nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũtũre mwendete Ngai na mumĩranĩtie ngoro na Ngai. Wendi wakwa nĩ ithuothe tũkona Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na wendi wakwa nĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai arenda, na ũrĩa Ngai witũ atariĩ, na ũrĩa Ngai witũ ahana. Ngai wakwa ndĩmwanalaicaga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai mũnene. Ngai wakwa njũĩ nĩ Ngai mũnene, na Ngai wakwa gwakinya kĩrĩma nĩ mũnene gwĩ kĩrĩma. Ngai wakwa gwakinya athamaki a thĩ nĩ mũnene kũrĩ athamaki a thĩ. Gwakinya mandagĩtarĩ nĩ mũnene kũrĩ mandagĩtarĩ. Ũguo Ngai wakwa nĩ mũnene. Gwakinya kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩ mũnene kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Mwathani anjiguĩrĩre tha na Ngai akũiguĩrĩre tha. Onawe nĩ harĩ ũrĩa wanalaicaga Ngai waku, nĩ harĩ ũrĩa waragia kana wetagĩrĩra Ngai waku akorwo atariĩ, na ũrĩa ũmũĩ na ũrĩa ũmumbũraga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno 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 ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene, na Ngai amũhe thayũ na amũhe gĩkeno nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ũguo tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ona tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ira nĩ tũrahutirie hanini mũno ũhoro wa mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Sedekia, mũrũ wa Josia, ũrĩa atuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya-inĩ rĩa mũriũ wa Jehoiakimu wetagwo Konia. Na athamaka nĩkĩ ithenya-inĩ rĩa mũriũ wa Jehoiakimu? Tondũ Jehoiakimu nĩekire maũndũ marĩa monirwo marĩ moru nĩ Jehova, kũgereria Jeremia ruo-inĩ, kũgereria Jeremia thĩna-inĩ. Ngai ũyũ tondũ ndarĩagĩrwo ng'ũrũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, agĩthengia ũthamaki wa mũriũ wa Jehoiakimu kwa Jehoiakimu mũciĩ. Ũguo nĩ ta kuga ũthamaki ũgĩthengio kwa Jehoiakimu nĩ tondũ wake moko make gũkorwo ona marathimĩirwo ũthamaki nĩ mekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Na maũndũ marĩa Jehoiakimu ekire nĩ marĩkũ? Nĩ gũtarũra gĩkũnjo gĩkĩ na gũtũrĩka. Ũyũ nĩ ũtũrĩka mũtheri, ũyũ nĩ ũtũrĩka mũtheri, akĩgĩikia mwaki-inĩ, agĩikia gĩkũnjo kĩu mwaki-inĩ, andũ makĩonagĩra. No Ngai nĩ Ngai. No ririkane kũrĩ handũ hangĩ tũrathomete nawe tũkaigua atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 36:26, Jehoiakimu ũyũ rĩ, Ngai nĩ ahithire Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruku, tondũ angĩamanyitũkirie ihinda rĩu rĩ, nĩ kũmaratha angĩamarathire hihi. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega tũgathaitha Ngai mũno agatũhitha, tũgathaitha Ngai mũno agatwarana hamwe na ithuĩ, na tũgathaitha Ngai mũno ageka maũndũ manene mega na motugi marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ ũhoti. Haya, ũthamaki nĩ wathenga na wathiĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ, kwaya gũkorwo nĩkĩo tũbutagwo wĩra nĩ Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũbutagwo wĩra nĩ Ngai, ũkehererio kĩrĩa ũrĩaga, ũkehererio kĩrĩa ũnyuaga, ũkehererio gwĩtĩkĩrĩka, na ti mbara-inĩ ũragerera thĩinĩ wacio, nĩ tondũ wa gũtarũranga ũhonokio. Nĩ mũĩ ũhonokio nĩ tũũtarũrangĩte na njĩra nyingĩ, tondũ ũhonokio ũrĩa wĩkuo rĩu thaa ici nĩ wa njukũ na wa gũtuĩrania. Nginya na ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ na nĩ mũrĩthikagĩrĩria, ndĩ mũnabii wa Ngai. Kwa hĩndĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ, he handũ hegũkinya kanitha ciambĩrĩrie gwetha kingpin wacio,
noguo niguo kuri ndagika-inĩ ĩno kwĩ hĩndĩ ndamũhutĩirie ũhoro ũcio ngĩmwĩra tũrĩithia guo tũkenda gũtuĩkania nĩ kingpin wa hunjia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tondũ wa kũiyũrwo nĩ roho wa mwĩtĩo na kuona ta arĩa ũratungata Ngai igana kwa igana gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngwĩciria amwe anyu hihi no maririkane mũgambo ũcio. Ona rĩu hau nĩho tũrĩ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane na Ngai atũmenyerere mũno ariũ na arĩ ithe witũ na ithuĩ twĩmenyerere mũno. Ndũgakorwo ũrenda gũtuĩka nĩwe mũtongoria wa kĩroho. Ndũgakorwo ũrenda gũtuĩka atĩ we kanitha waku nĩguo ugaga ũkũmaka mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ ndamwĩrĩte ihinda ithiangu na he mũndũ wagwetire ũndũ ũcio kĩndũ last week Thursday kana Wednesday akĩnjũria kana harĩ ũndũ nyonete na kana harĩ ũndũ ndonete. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra nĩ Ngai, maũndũ mothe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. O ndũrĩrĩ ingĩetha kingpin wacio ndamwĩrire nĩ gũkũgĩa na mũndũ nake ũretha gĩtĩ gĩa kingpin wa gũkorwo nĩwe mũhunjia ũrĩa mwega mũno, nĩwe mũhunjia ũrĩa mũũru mũno, nĩwe mũhunjia ũrĩa hihi kĩrĩ igũrũ mũno. Gĩtĩ kĩu nĩ gĩkwambĩrĩria kũrũĩrwo. Mwathani arogocwo. Nĩwe ũrathaga mũno, rĩu nĩwe ũgũkorwo igũrũ wa anabii othe, nĩwe ũhunjagia wega mũno, nĩwe ũgũkorwo igũrũ rĩa ahunjia arĩa othe. Rĩu nĩ kingpin ya kĩroho erethwo. Ngai wũi, Mwathani tũiguĩrĩre tha tondũ wĩtagwo Ngai. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtaguũrĩtie na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtahithũrĩtie. Na kũrĩ ngĩaria ũhoro ũcio kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai anyonetie na kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai witũ anjĩrĩte na kũrĩ andũ arĩa Ngai anyonetie me front line. Na ũndũ ũcio ona mwarĩ wa ithe witũ cia kĩndirikania ndiaririkanaga ũndũ ta ũcio, no ingĩaririo ũndũ mũritũ nĩ Ngai nĩ nyandĩkaga na ndĩracoka ibuku-inĩ rĩakwa tondũ Ngai na ithuĩ tũigua nake nĩ atũmĩte Jeremia haiya kweli nĩ ndarĩtie ũndũ ũyũ no nĩ ndĩrona kwĩna ũndũ ũrathiĩ ũtarĩ mwega. Na Ngai akĩnjĩra nginya ihinda atĩ andũ aya megũkorwo ho ihinda rĩigana ũna na niĩ mahinda ti niĩ heanaga nĩ Ngai na ndũkararakwo tondũ nĩ njũĩ rĩu nĩ wambĩrĩria kwambarara. Haleluya. No ũkwambarara ũrĩ o wiki na nyũmba yaku, ũcio nĩ thĩna waku. Mwene ũhoti kwaria nĩ arĩtie na kũnyonia nĩ anyonetie na kũnjĩra nĩ anjĩrĩte. Na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndakwĩra niĩ ndĩmũĩ atĩa nĩ mũnene. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ti Ngai wa mwĩonanio, ti Ngai wa mwĩtĩo, ti Ngai wa mũng'ang'ano, ti Ngai wa kwĩgũtha gĩthũri. Rĩu nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ etĩe? Nĩ tũindo tũtũ tũnyũmba tũtũ tũrang'aũrania ũguo. Nyũmba ici irekwo atĩ nĩ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ĩrũngarĩte ũguo rũcinĩ. Nyũmba ici tũretĩa nacio na itĩ ici tũretĩa nacio. Ngai acera haha rĩ na rũhuho rwake rĩ ĩrang'aũranio ta yakĩtwo na second. No wĩcirie nyũmba ĩyo yakĩtwo na mĩcakwe. Ũguo nĩguo thamaki ũkũng'aũranio, noguo nĩguo ũnene ũkũng'aũranio. Na ũhoro ũcio nĩ ũrangenirie mũno wa kingpin wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakorire ũthamaki-inĩ wa Ndamathia. Na ũthamaki wa Ndamathia ndũraikara tondũ nĩ wakwambũrũrũka ndagĩka nyinyi ũgacoka ũgathira. Mwathani arogocwo mũno. Andũ a Ngai arahũkai. Ti maũndũ maingĩ mekuo Ngai witũ ataguũrĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na ngagoca Ngai ũyũ mũno. Na nĩnjũĩ hihi aingĩ anyu nĩ ndona ona andũ mararirikana. Nĩ ndona Wanjiru wa Njahĩ akiuga nĩguo nĩ woigĩte. Njokera hapu yes I remember. Yes, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Angĩkorwo hena ira erĩ o acio ira na arĩa angĩ maiguire na matinandĩka nĩo Ngai ekũiga na mwĩrorere. Na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ
hemwo nabii ũmwe wa Ngai wanyitirwo akĩhingĩrwo nĩ mũthamaki wetagwo Mikaya wa Imra. Tamaka kwarĩ anabii makenetie mũthamaki. Ndikano wataũkwo kwarĩ mũnabii ũmwe wa Ngai wetagwo Mikaya wa Imra. Mũnabii mũndũ wa Ngai. Hallelujah. Anyitwo akĩhingĩrwo kanyũmba ka nduma nene tondũ ndanyitanĩire na ũthamaki, tondũ ndanyitithanirie ũrathi wake nĩgetha ũkenie mũthamaki. No na kũhingĩrwo kanyũmba ka nduma nene rĩrĩa rĩo ihoya rĩa Mikaya. Bwana asifiwe sana. No nĩ kwarĩ na anabii angĩ mambururukĩte mũno, marĩ na hinya mũno, nginya mathia makera Mikaya wa Imra, ratha ta ithuĩ ũrĩa no nyiwe, ratha ta ithuĩ. Yes. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ na nĩ gũcokera o rĩngĩ. Rĩu Kingpin ũrĩa ũgwethwo nĩ wa kĩroho, na nĩ kũrĩ andũ tau nĩ rĩrĩa kanitha itũ wahingĩtwo, kũrĩ andũ maparticipatĩte na marutĩte wĩra mũritũ mũno, na Ngai nĩ aramonania. Ngai agakwĩra ng'ania na ng'ania na ng'ania wĩra-inĩ ũcio, tondũ arenda ũndũ mũna na mũna na mũna. Njĩke atĩa Mwathani? Nyanĩrĩre kira. Mbara ĩno ndĩrĩ moko-inĩ maku, ĩ moko-inĩ makwa. Ĩna watongoria nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Nyanĩrĩre kira gĩthirĩ no kirie kanua. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ndĩ hamwe na wĩra ũrĩa nyambĩrĩirie, niĩ Jehova Ngai. Na nĩkĩo wonaga niĩ ndiĩtigagĩra na ndingĩĩtigĩra, nĩ kũmenya nũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, Mwathani mũnene, Mwathani mwene ũhoti, Mwathani arogocwo. Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ira nĩ tũraikarĩirwo thĩ handũ ũyũ Ngai nake akenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũgiĩkanga. Wĩra wa Ngai ndũtaũkĩkaga. Wĩra wa Ngai ndũtaũkĩkaga na ndũgũtaũkĩka. No gũkua ũkĩgeragia gũthũkia, ũgũkua ũkĩgeragia kwaria ũru wa gĩthirĩ wa nding'ũri, ũgũkua mũtige wa kĩaragia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgũkua tene, nĩ ũkũrengarengerwo matukũ. Jiadhari sana. Ũyũ nĩ wĩra mũkuire na ũgaitĩrwo thakame. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũnene, ũguo nĩ akinyaga nginya harĩa ũrĩ niĩ itarĩ, tondũ nĩ mũnene na ritho rĩake nĩ inene. Nĩkĩo ndĩmwĩtaga Ngai mũnene, tondũ ta ira ndĩrerire Ngai, haiya nĩ wanyonera ũndũ ũyũ atĩ nĩkũ, nĩ handũ hana haikarĩtwo thĩ kũraria ũndũ mũna na mũna na mũna. Ngai wĩ mũnene, wanyonera ndĩrĩ haha wabici ĩno ya Theophilus njatha-inĩ. Ngai nĩ Ngai. Na ũndũ ũcio ũngenagia mũno na ũgekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Nĩ njũĩ andũ arĩa marĩ ũhinga na niĩ, ona woro-inĩ nĩ imenyaga. Bwana asifiwe sana. No tondũ ndirĩ na ngoro ya gũthinĩkania, ona kanitha-inĩ no ngũmenya arĩa marĩ ũhinga na niĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũyũ nĩ ahonokia arĩa gũcuka no njukũ cia ahonoki. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũthamaki ndũkeherio thĩinĩ witũ, tũtikoime mũtambo-inĩ, na nĩgetha ũhonokio ndũkagĩrwo kĩene thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũtarũranga ngoro cia andũ a Ngai. Rekei tũtige gũtarũranga igongona cia Ngai tũgacikia riko, tondũ nĩ ũkwehererio gĩkeno gĩa ciana ciaku. Nĩ ũkwehererio gĩkeno gĩa ciana ciaku. Angĩkorwo nĩ we wĩikaraga thĩ, kĩande hũthĩre, ũkanjikarĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tũraiguire thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho atĩ mũikaranagĩrĩra thĩ, mũndũ mwamũre na mũndũ ũtarĩ mwamũre. No na Paũlũ nĩ onetio. Tareke ngwĩre, ũthamaki ndũkũenjoy ngerenwa yaku, ndũkũenjoy gĩthomo kĩrĩa ũthomithĩtie ciana ciaku nakĩo, tondũ nĩkĩ? Nĩ ciehererio ũthamaki. Mũthamaki ũyũ nĩ angĩendire gwathana na mũriathane, nĩgetha ũthamaki ũtũre nyũmba-inĩ yao mũno,
no akiehererio nĩ tondũ wa gũtũrĩka gwa ithe. Bwana asifiwe sana. Mũriũ akĩaga kũ-enjoy state house, akĩaga kũ-enjoy ũthamaki, na warĩ woywo nĩ nyũmba yao, no Ngai witũ agĩũka akĩmwehereria. Waya gũkorwo ndũka-enjoy thigino ĩno ũrathigina ũmũthĩ ũgĩthomithia ciana ciaku, tondũ wa gũikara thĩ tu o ũguo, tondũ wa gũthikĩrĩria o ũguo, kwĩrorera wĩra wa Ngai ũgĩtarũrangwo na ũgaikio riko. Ciana ciaku nĩ igũtangĩkanga, na nĩwe ũratũma itangĩke, tondũ we wĩ mũciari nĩ wagire kũrũgama ũtirĩrĩre wĩra wa Ngai, warĩ wa kũharagania wĩra wa Ngai, warĩ wa gũkĩrĩra wĩra wa Ngai, warĩ wa kuorota wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũkorwo ndũka-enjoy ona kĩhiko kĩa mwarĩguo kana mũrũguo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ wehereirio, he kaba wehereirio nĩ Mwathani, yohonokio, yothamaki, he kĩndũ gĩathengirio gwaku. Jehoiakimu, waganu wake ũkĩgiria ũthamaki wage gũkinyĩrĩra kwa mũriũ mũciĩ, wage gũkinyĩrĩra mũriũ wake. Mwathani arogocwo mũno, tondũ nĩekire maũndũ mamwe ma marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa wĩna karamu na karatathi, menyera ndũgakorwo ũrandĩka maũndũ marĩa waigua moru ma kanitha, mahunjia, no nĩ gũthario. Hĩndĩ ĩyo wandĩka maũndũ nĩgetha ndũkanariganĩrwo nĩ ũrĩa wiguĩte na ũrĩa wĩrĩtwo, ũgakorwo nĩ gũtharia watharia maũndũ ma gũkenia, maũndũ ma kĩrathimo marĩa mararĩ igũrũ rĩa ciana ciaku. Ngai nĩ agarũraga tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngwĩciria nĩ tũrataũkwo na nĩ tũranyita wega mũno ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩkĩo maandĩko maratwĩrire mũthenya wa ira, na no megũtwarĩrio na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Jeremia 37, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na rĩrĩ Sedekia mũrũ wa Josia nĩ atuĩkire mũthamaki, agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Nake atuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Juda nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon. No rĩrĩ we mwene ona kana ndungata ciake kana andũ a bũrũri wake rĩ, gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova iria aragia na kanua ka Jeremia mũnabii. Ngai witũ nĩ anaria ndũmĩrĩri nyingĩ, no andũ a Ngai matirumanaga, andũ a Ngai matiũkanagĩrĩra, andũ a Ngai nĩ kwĩnyihĩria Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova. Na nĩ ndakena nĩ kuona nĩ kũrĩ andũ amwe anyu marũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova. Kuga ĩĩ nĩ ma nĩ woigĩte ũndũ ũcio, nĩ kũrũmbũia ndũmĩrĩri cia Jehova, tondũ ũcio nĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩra. No nĩ kũrĩ mũndũ ũraũnyita na akamenya ũcio nĩ ũrathi. Nĩ ngũrũmbũia ũrathi ũyũ, nĩ ngũrũmbũia ũnabii ũyũ, tondũ ũnabii ũrĩa twĩnaguo ndagĩka-inĩ ĩno nĩ wa macindano. No warathĩire Mount Kenya, no warathĩire East Africa, no warathĩire West Africa, no warathĩire. Bwana asifiwe sana. No maũndũ marĩa me thĩinĩ ma kĩroho, Ngai witũ nĩ kũrĩ arĩa aguũragĩria, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai endete. Mwathani nĩ kũrĩ andũ maguũragĩrio nĩ roho wa situation. Ndigĩte nĩ tũkũrutana ũhoro ũcio. Ona circumstances nĩ itũmaga orote okorwo ndũrĩ wamenya, ona ũrware, ona change of environment nĩ tũmaga mũndũ agarũrũke. Nĩkĩo gĩtũmaga wone na andũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa me icagi-inĩ, mũndũ angĩhĩtia oime gĩcagi-inĩ athiĩ andĩkwo wĩra wa Washimani Nairobi, agĩaga na mũtumia wa Nairobi tondũ nĩ acenjia environment.
Nikio ituma one andu makiuma bururi-ini magithie mabururi ma nanja magacenjania athuri na atumia ao aingi ao tondu wa change of environment. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Ni gukoragwo na maruo macio ona thiini wa thi ya kiroho ni kuri andu marotaga ni undu wa environment iria ikuo, ni kuri andu maragirio ni undu wa environment iria ikuo, no ni kuri andu aria maguragirio maundu me hitho-ini muno maria matari hindi matagakinya. Na Ngai witu ni atuiguirire tha, ni turatwarana ari na rithe witu. Uguo mundu uyu gwitwo Jehoiakimu uthamaki ni wa thengio gwake. Tareke ngurie kiuria, weririria ciana ciaku ithinike niki rucio ko ta ciendete? Inu ni pesa cigana ura invest hari mwana ucio? Nui ni mathaa maigana ura invest hari mwana ucio? Kumutwara thukuru, kumugurira turamu tutu na angi makoinaga uguo, dadi bailo yangu iliharibika, nilienda kufanya hivi ikavunjika. Sasa kwa nini ulikuwa unafuja? Nilikuwa tunacheza dadi, nikafanya hivi, sikuwa naona kama itavunjika, ikavunjika. Na gaka ni mbeca uragurite na nikoinika, ugathi nigio kwa ciringi ciaku 10 uka invest ingi ukahanda, ugikinya ningi ukero dadi, unajua nani alikanyanga inki yangu haikufanya siku nini, hata siku nimetumia hata kidogo, inki yote ikamwagika. Sasa sina inki na tuliambiwa na ticha tusiende. Bwana asifiwe sana. Kama hatuna inki na mwana gaikaro na ni gutirani ucio waiteka ni urarihite nduri na thire ukagura ungi mweru ucoke gikeno kia mwana ucio githengio ni tondu wa mathaa maku kana ndagika ciaku woire nigetha utarurange wira wa Ngai, nigetha unyararithie maguta ma Ngai, uthamaki ugathenga gwaku, utongo ugathengio gwaku, ukerekerio roho wa mathina ni tondu wa gite waikarire ugithikiriria ndagika igire kiugo kia Ngai gigicambio ni amena Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni Ngai na ndari hindi ya gucenjia kana agaruruke, ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Menyerera uhonokio, ndugatheke nyumba-ini yaku. Menyerera utonga, ndugatheke nyumba-ini yaku. Menyerera kiugo kia Ngai gitigathe kiria kio gitigatheke nyumba-ini yaku. Tondu no githenge nyumba-ini yaku ni tondu wa giti kiu ikarire second igiri ugithikiriria tu o murumena ruri andu Ngai mamenetwo naru, Ngai akokaga gathengia na akoiga uyu uri ni umwe wa aria matarumbuyagia maundu ma Jehova, ni umwe wa aria matathikagiriria unabii uria Jeremia arekereirie. Mwathani arogocwo. Ngai witu arokuhe thayu, Ngai witu arotuma uhotani ndugathenge nyumba-ini citu. Ngai wakwa urotuma utungata uyu ndugathenge nyumba-ini yakwa, uronjiguirira Mwathani, gutiramakania kuria ukugerera na gutiramakania kuria ukumirira. Ririkana athuri aya na atumia aya Mwathani, angi ni mekorire maikarire ite-ini cia njuko, no matirarumbuia matuiro ma cira wa Jehova, matirarumbuia mikire ya maundu ya Ngai uria we, mararumbuia maundu maria maraigua na marerona magathikiria na matu mao. Ngai torio turaga muoyo twihatika-ini ya guthengerio kirio turathimite nakio kiage gukinyirira ciana citu, tondu ni uiguaga tha tuiguirire tha, tondu we niwe Ngai witu twarana na ithuĩ mũrĩithi mwega. Niwehereirie Jehoiakimu uthamaki, murio ndathanire ukiwerekeria kuria wonire ni kwagiriire Ngai ni tondu wa giko giki Jehoiakimu ekire. We uturaga muoyo Ngai hondura gikeno kio honokio riria tutaroi tutiroragio, tutiramenyete ati uthamaki no uguthengio ni tondu wa mundu gwitwo Jehoiakimu gutarura
gĩkũnjo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ Jeremia kũgerera moko-inĩ ma Baruku, na nĩ Jeremia warĩirio nĩ Ngai. Mwathani tũrekere, twanaikarĩra ndungata ciaku thĩ, twanorota kĩgongona gĩaku. Ngai, ũhonokio nĩ ũthengetio mĩciĩ-inĩ itũ, ciana citũ nĩ kũnyarirĩka iranyarirĩka, kwaya gũkorwo tũrathĩnĩka nĩ tondũ nĩ wathengirie kĩrathimo thĩinĩ witũ, ta ũrĩa warakaririo nĩ kwa Jehoiakimu ũthamaki-inĩ wake, ũkĩũthengia. Mũriũ Konia niwe warĩikarire gĩtĩ gĩa ithe, no ndaikarĩire nĩ tondũ wa waganu wa ithe. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũrekere, Ngai twarana hamwe na ithuĩ, Ngai we mwene thayũ, we Ngai mwene riri, twarana hamwe na ithuĩ, Ngai we ũtacenjagia, Ngai we ũtagarũrũkaga. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aya, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ, ti-itherũ nĩ tuorotete kĩgongona gĩaku, nĩ tũratarũrĩte kĩgongona gĩaku na tũgagĩikia riko. Mwathani tũrekere, ndũgathengie hinya wa ũtorania mĩciĩ-inĩ itũ, ndũgathengie kiugo gĩaku kĩrĩa kĩama thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, ndũkae gũthengia Mwathani. Baba mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ twahera Mwathani kũrĩa twanatarũranga ngoro cia andũ aku, kũrĩa twanatarũranga ngoro cia anake, ngoro cia airĩtu Mwathani twanacitarũranga ciũkĩte moko-inĩ maitũ na tũgacikia riko. Twanatarũranga kĩgongona gĩaku, twanarĩrĩra ndungata ciaku, twanatarũranga ngoro cia athuri na atumia, manoka mathĩnĩkanĩtio tũkaga kũmona na tũkoiga twĩ busy. Ngai twanathinĩkania, ti-itherũ ndanatarũrania, no ndakũhoya ũndeithie na ũndirikane Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, manathinĩkania, manokĩrĩra, manorota, manatarũranga na makoiga nĩ meherera. We wĩ Ngai, rũgama ithenya-inĩ rĩa arĩa mathengete, rũgama ithenya-inĩ rĩa arĩa maririe na makĩehera, tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na tũrekere Mwathani, hangĩkorwo harĩ mũndũ ũraigua na ruo nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, kana nĩ ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩario, ugĩte mũndũ angĩkorwo nĩwe mwĩhi ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie, no imbũra arute kĩndũ gĩake kĩa igongona agĩtwarĩre Jehova. Ĩrĩ kadirahũgĩ, ĩrĩ ndirahũgĩ, ĩrĩ harika kana kamwate kana harika, gatwarirwo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Nake mũthĩnjĩri Ngai ti kuohanĩra akohanĩra mehia, nĩ kũhorohia akahorohia mehia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ twĩkorete hatĩka-inĩ ĩno, Ngai tũrekere, tũrekere mũrĩithi mwega, amũkĩra magongona maitũ, amũkĩra maruta maitũ marĩa tũngĩruta, amũkĩra ũhotani witũ. Ndaria kĩrathimo Mwathani kũrĩ arĩa maroimbũra na ngoro ciao, kũrĩ arĩa marona mahĩtia mao, Jehova, arĩa manatarũranga ngoro ĩno yakwa, arĩa manatarũranga meciria makwa, arĩa manatarũranga kĩgongona gĩaku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie, arĩa manenda gũtarũranga wĩra ũyũ, angĩ Ngai kĩgongona kĩama manaheana promise itekũhinga, na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Na tondũ nĩ ihinda andũ aya maigue tũigue na tũnyite kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, wĩgocithie Mwathani, wĩgocithie. Haha nĩho mweranĩire ciĩranĩro iria itahingĩte, nĩ tondũ wa kũigua matũhũhũ, nĩ tondũ wa kũgarũrwo ngoro. Haha nĩho mwaigĩte nĩ mũrĩkaga na nona, no nĩ mũgarũrĩtwo ngoro. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, agarũri andũ aya akua ngoro, nĩ gũtarũra matarũrire kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Ndakũhoya ũtũiguĩrĩre tha, ndakũhoya ũtũririkane Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, arĩ mũthuri, arĩ mũtumia, arĩ mwanake, arĩ mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mũndũ wothe ũranjigua, mũndũ Ngai wakwa Mwathani wakwa wathinĩkanirio, na mũndũ wathinĩkananirie Mwathani, tũiguĩrĩre tha. Tweiga harĩ we tondũ we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ Mũrungu mwene thayũ, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Maũndũ marĩa ndanaria Ngai nĩ kũrĩ andũ mamarũmbũyagia, ndũkanariganĩrwo nĩo. Aya magire kũrũmbũya ciugo iria ciumaga kanua ka Jeremia, magire kũrũmbũya ũnabii wa Jeremia,
Ngai kĩgongona kĩa mama gĩkũrakaria. Reke andũ aya marũmbũiye kiugo gĩaku na marũmbũiye wĩhokeku waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke manyitĩrĩre wĩra waku, reke monekanĩrwo wĩra-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kaine kwa ulio Ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Gutire gĩtonga kana mũthĩni, gutire mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe.
Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa mugwanja thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Tugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutauko. Tugatunine ni urimu witu, tugatunine ni uremi witu, tugatunine tuniro ngathio rwitu, tugatunine tu Ngai ni kurema gwitu. Tuigwire tha ni ukanyitanira na ithuĩ tugithathaiya ni baba yangu, ni baba tukihoya. Wi Ngai uiguaga andu ake, ni twakwenyihiria muno, ni twakugoca muno, ni twakwambararia muno. Wi Ngai utwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara bakuyantoro momozia riba shikara makuyantere momozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mutura muoyo, ni tondu wi mwega. Ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero cuguriganĩtie Ramasese gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agithie kwihinga aikarite gitinaini kia muti wa mugandi, Ngai akimwira mwethia-ini, Ngai akimwira ukira urie. Ni bara yathirire kana ni kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana ni tariki 5 mweri wa mugwanja kuria ciro itu niyo Theophilus Church Njathaini, Gomongo, Marurui, Arong, Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na ni wega kuiganwo, ni wega no tugi wa Ngai na kwihokeka thaini cia Kristo. Uguo no tuthomete wega na ni wega ni tondu wa ihinda riu Ngai atuhe. Ni wega ukimenya ni uhititie uborodo uri uhititie, na kiugo kia Ngai kiugaga utwarire Jehova kindu giake kia igongona tondu ni guibura undu uria uhititie. Andu aingi ni macerithagiria maundu na andu angi nikio macerithagirio maundu. Andu aingi ni matuaga matua ma gwika wega magacoka makagaruruka, na nikio gitumaga wone onawe gwaku gukigaruruka na gugaikara uria utegwiciritie. Andu aingi ni makoragwo makigerera mathina-ini, na ringi ugakoraga mathina macio nio merehereire. Mathina maingi tugeragira thiini wa muneithi tukoragwo twirehereire tondu wa gukararia uge wa Ngai na kuguku uria tugite wega-ini wa Ngai no tugi-ini wa Ngai na kiugo-ini kia Ngai. Mwathani Ngai witu amurathime muno. Uguo gatagati-ini ka maundu maria Ngai athanite, maandiko maroiga atiriri ati no riri we mwene ona kana ndungata ciake kana andu a nduriri wa ndungata ciake kana andu a bururi wake ri gutiri ona umwe warumbuyagia, gutiri ona umwe warumbuyagia
ndũmĩrĩri cia Jehova iria aragia na kanua ka Jeremia mũnabii. Iwe nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wanaria, wanarũmbũiya? Nĩ atĩa, ona nĩ kũrĩa tũrĩrĩ ndĩraririkanaga manoka metha-inĩ yakwa makanjĩra atĩrĩrĩ, Ngai anjarĩirie ndĩrĩkaga ũũ na ũũ na ũũ wĩra-inĩ wake kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. No thutha wa ũhoro mũndũ aikaraga ngarĩ akagarũrũka akona hĩ, na niĩ ti niĩ ndakwĩrĩte, niĩ ndiakũrĩtie. Mwathani arogocwo. Na o hau hau woigĩire rĩ, ndũke ho uge nĩ ndoigũkũĩ, nĩ ndĩronire rĩtwa rĩngĩ rĩega ĩ, nĩ ndĩronire kĩgongona kĩngĩ kĩega ĩ. Ũguo maũndũ marĩa ndoigĩte rĩ, niĩ ndericũkũ matingĩkũrĩa. Mwathani arogocwo. Na matingĩkũnina. No nĩ ũkoraga andũ matirarũmbũiya uge wa Jehova, uge wa andũ a Ngai, matirarũmbũiya mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire. Na nĩkĩo kwĩna mathĩna igũrũ rĩa ciana citũ. Twarĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo Konia agĩkũra nama nĩ njũĩ nĩoĩ mũtaratara wa ũthamaki ũrĩa ũthiaga. Tareke gũcokerera raini ya mbere ũthikĩrĩrie ũigue thĩinĩ wa Jeremia 37. No njĩre kana rĩrĩ, kana mũndũ ũyũ nĩ amenyaga baba thenga akĩrĩ niĩ ngathamaka. Mwĩhoko ũcio wa mwana rĩ, ũraũthengia nĩkĩ? Mwĩhoko ũcio mwana ehokete ithe naguo rĩ, mwĩhoko ũcio mwana ehokete nyina naguo rĩ, ũraũthengia nĩkĩ? Ndũtige kũũthengia. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia nĩ atuĩkire mũthamaki, agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Ũrenda kũnjĩra Konia ndamenyaga na thutha wa baba nĩ niĩ, hatakĩrĩ mwana ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo ithe rĩ, nĩ akararirie uge wa Ngai. Ũguo Ngai nĩ arakaririo nĩ ũthamaki wa ithe. No Konia ndarona ũndũ mũnene, etereirio ithe athenge ũthamaki-inĩ aikarĩre gĩtĩ. No Ngai agĩkorwo nĩ athengirie ũthamaki thĩinĩ wa nyũmba ya Jehoiakimu. Mwathani arogocwo. Tũrarĩtie na mũthuri ũmwe nĩ ndĩramwĩtĩte rĩa kerĩ, twarĩ nĩ rĩa kerĩ. Ndĩramwatiga gũtũrĩkia ciana ciaku na mbeca, tiga kũmatũrĩkia, tiga kũreka matũrĩkĩre andũ, tiga kũreka manyarare andũ. Na rĩa mbere nĩndamũkanĩtie kĩnjĩrĩ na ndĩkĩrĩ na ciana nĩ cia ciana njĩke atĩa. Niĩ mwana onenda mirioni nĩ ngũmũne, onenda mirioni 2 nĩ ngũmũne. Ndĩramwĩta rĩa kerĩ Ngai ekĩrĩte mũgambo thĩinĩ wakwa. Ndĩramwĩra mwĩtĩ ũcio wĩnaguo nĩ taguo wakoragwo na thamaki arĩa tũthomaga ũhoro wao. Wahota gũtũma ciana ici irumwo nĩ Ngai nĩ mwĩtĩo waku. Wahota gũtũma ciana ici igerere ruo-inĩ na ikaga kũnyita kĩrĩa ũreciria nĩ ikanyita. Ti mbeca irathimanaga, nĩ Ngai ũrathimanaga. Na nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ ambarare, nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ atũgĩre. Ndĩramwĩra eheria mwĩtĩo wa mĩario mbere ya ciana ciaku gũciĩra mũndũ enda kũiga wĩra mirioni iria ũkwenda nĩ ngũkũhe. Mũndũ, andũ a Ngai, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũririkane, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ nĩ tũraria mĩario ĩyo tũrĩka. Na kũrĩa twana mĩaria Ngai atũrekere, tũtekũmenya kana tũkĩmenyaga. Tondũ nĩ ihinda ikinyu tũgaithĩrie ciana citũ kĩrĩa tũtũraga tũhandĩte. Githĩ ndũrona nĩ tondũ wa Ngai kwenda mũndũ gwĩtwo Daudi, ũthamaki wa mũriũ Suleimani ũkĩgeria kũgarũrwo nĩ Adonija ũkarema. Ũkarema na ũkarema biũ. Tondũ harĩ na kĩrĩko kĩa Ngai na harĩ na uge wa Ngai.
Mwathani Ngai witũ arotũririkana. We niwe ũĩ mbeũ ĩrĩa ũrahanda kana nĩ ũkwenda ĩkagethwo nĩ ciana ciaku. Ona ũikarĩte gĩtĩ-inĩ ũguo wabici yaku ũreheirwo njuku hau kana rũmena, menyerera mũno. Wabici-inĩ ĩyo noyo mũrũguo agacukĩrwo, noyo mũrũguo agaikarĩrwo thĩ, noyo mwarĩguo agaikarĩrwo thĩ. Menyerera mũno. No angĩkorwo ũmĩikarĩte thĩ ũkĩhanda mbeũ njega, o wabici-inĩ ĩyo noyo ĩgatũma mũrũguo agethe mbeũ njega. Gĩtĩ kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Konia angĩikarĩire gĩa ithe, nĩkĩo ithe aikarĩire agĩtarũranga gĩkũnjo kĩa Ngai. O gĩtĩ kĩu nokĩo Konia aikarĩire ehereirio thamaki nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. O gĩtĩ kĩu nokĩo Konia athengeirio ũthamaki, na nokĩo mũthamaki Jehoiakimu aninĩire ũthamaki wa nyũmba yake. Ũguo gĩtĩ kĩu ũikarĩire kĩmenyerere mũno, gĩtigakorwo nĩkĩo kĩranina maũndũ maku, na gĩtigakorwo nĩkĩo kĩranina ciana ciaku, gĩtigakorwo nĩkĩo kĩranina rũciũ rwitũ. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire Ngai ndeithia, ngagĩikarĩra na gĩkeno na thayũ. Ona rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ, Ngai ũkaheaga thayũ ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, nĩgetha kĩrĩa ngũhanda ona rũciaro rwakwa rũkagetha, mbeũ yakwa ĩkagetha. Gũtiramakania kana gũgathitũrana ũrĩa kũhana. Kũramakania kana nĩ ũrafocus, na kana nĩ ũramenya ũrĩa ũroiga, na kana nĩ ũramenya ũrĩa ũreka. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arahũkai, mũkĩrĩrie itĩ icio cia ũru, mũkĩrĩrie itĩ cia njuku, mũikarĩre itĩ cia kũgocithia Ngai witũ. Mũikarĩre gĩtĩ gĩa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. O gĩtĩ kĩu nokĩo Ngai akaririkanĩra mũrũguo, nokĩo Ngai akaririkanĩra mwarĩguo. He hĩndĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Gĩthiri aikaragĩra gĩtĩ, rũcinĩ onokorwo nĩ ndagĩka 30 tu, ndagĩka icio 30 ciakoragwo ci cia gũthoma kiugo kĩa Ngai. O gĩtĩ gĩkĩ nokĩo ariũ akwa magaikarĩra, matuĩrĩirwo wega nĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Gĩtĩ kĩu ũikarĩire nokĩo arĩ aku Ngai agaikarĩra akĩmatuĩra cira. Either wĩ mwega kana wĩ mũũru, we nĩwe ũgũtua matua, na we nĩwe ũgũthura. Ndakwĩra mwanake ũyũ nĩ amenyaga na baba angĩkua rĩ, ngwĩciria ona nĩ etĩagĩra anake a rika rĩake. Kama mnajua nini? Mnajua mimi ni king. Hey, king of the king. Ngwĩciria gĩthiĩ kwaria na tũirĩtu na kuwa twĩraga atĩrĩrĩ, unajua wewe ndiye nataka uwe queen. Queen of the house. Nĩ mũramenya ũguo? Ninyi ndenda, we nĩwe ndenda ũkorwo wĩ queen of the jungle. Ati baba wanyu nĩ ambassador wako? Ni ambassador wa Kataro. Wewe ndiye utakuwa queen. Tondũ niĩ nĩ ndĩrathiĩ gũtuĩka king. Baba tigĩtie mĩaka 2 akue. Mwathani arogocwo. Anake makĩũmbana na makĩũrania na kumoranagia na ũtonga wa maithe na manyina. Tondũ ndakĩrĩ kĩndũ. Nĩ ũroigwo mũndũ ũrania na indo ciake. Unajua sisi tuko na bazenga, ile kali. Dadi yangu ako na ile machini buyu ako naye. Gũtirĩ ũheanaga cia yake tondũ ndakĩrĩ. Si ni kweli? Ũguo nake no nginya akorwo etĩaga na ũthamaki wa ithe. Arĩ rika-inĩ rĩake, arĩa airĩtu-inĩ a rika rĩake. Na nĩ kũrĩ mamũthikagĩrĩria kiuga, wewe ndiye utakuwa queen. Ndaramenya ithe nĩ abutirwo wĩra, rũciaro rwake nĩ rũbutirwo wĩra, nĩ tondũ wa gũthengia kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa andũ ake a bũrũri ũcio kwaga kũrũmbũiya kĩrĩra kĩa Jehova Ngai, na kwaga kũrũmbũiya ũnabii wa Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Ona mwana waku ũmũgũrĩire ngari, nĩgetha ũmũtũrĩkie na ũmũnanie, ukimwita kababa na kamamu. Unajua mimi mamangu amejichocha,
nikanunuliwa kanini kagari kademi. Bwana asifiwe sana. No aroiga ni kugurirwo. No ni kurera makao makimenya ni savings ciao maigite akoiga hii ni saving yangu. Niliosha gari asubuhi napewa 200 na dada. Nikaweka, nikafanya kazi fulani, nikaweka. Hii ni jazo yangu. Bwana asifiwe sana. Uguo ona muri uyu ni eteaga. Alikuwa na hiyo malingo, lakini hakujua, hakuelewa ni kitu gani iliendelea. Babake akafutwa kazi na Mungu. Menyerera tukafutwa wira ni Ngai utekumenya. Ngai ndaguthaitha no ngikone ufutete wira ujokie. Ni ndahera. Ona leto futagwo wira makambuni ndakurire ni twandikaga marua. Na kwaje ukandika kiugo gya githungu kinene on humanitarian ground. Please forgive. Ndigacokera. Nindiciragia uhoro wa marua macio tonda na maandika maingi. Humanitarian ground. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaramenya atĩ ithe nĩ abutirwo wĩra. No na gũkũ nja nĩ makuini aretha. Oi, nawe ũgĩtĩkĩrai. Ũkũhenio nĩ mũriũ wa Jehoiakimu. Andũ agũu na andũ arume nĩ Ngai. Mũgũthiĩ gũthinĩkanĩra kũu. Kĩrumi kĩnyitaga mũndũ wothe waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Tondũ na mũirĩtu waku angĩahikirio nĩ ũyũ gwĩtwo Konia. Ahikio we athia hika kĩrumi-inĩ onake kũrĩa thĩna ũragie na kũrĩa kũrarĩ kwa mũthamaki rĩ karĩkie kũrathi na mbere. Mwana wakwa ndecirĩtie hika gwa sani ya kingi. Nĩ kingi mũrume nĩ mwathani. Mwathani arogocwo. Ndona nĩ kũrĩ kũndũ mwahikire kwĩ rũgano. Ate guka wa gũkwa rĩ ng'ombe nyingĩ. Ate nona mũgũnda ũyũ umĩte haha Gathanjĩ guothe kuma Kĩanda kinya rũgongo nĩ wa mũthuri wetagwo Gathanjĩ. Nendirie mũrũyũ nĩ ũrĩa ndarĩ kĩndũ na kaploti ndarĩ. Na toko haikĩte kuo nĩ ngumo na indo. Oi. Ũkũhika kũndũ aciari mabutirwo wĩra kana ũhikanie kũndũ aciari mabutirwo wĩra nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha na Ngai witũ aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona nyũmba ya Saũlũ nĩ yehereirio ũthamaki ũkĩnengerwo Daudi. Yes. Nĩ wega na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa that revelation Wanjirũ wa Njahe nĩguo atwĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaririkana na nyũmba ya Saũlũ. Na Ngai akiuga nĩ kũmũtua ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa. Na akĩnegenia. Nĩ ũraigua Ngai akĩnegenia mũnabii we. Ngai akĩrĩ mũrakaru. Nĩ mũndũ gwĩtwo Samueli. Iyo gũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩwe nawe. Saũlũ ndiũ nĩkĩ Saũlũ ahete Samueli. Mwathani arogocwo. No mũndũ nĩ aiguaga harĩa mũndũ ũrĩa arenda kũnyitĩrĩra. Tarĩu na inyuĩ mũkuaga ona niĩ ũguo. Ũyũ ndati witũ mona tũkũmama ũyũ tũkũmũnyitĩrĩra. Na tondũ Ngai ndarĩ akwĩra nĩ anduĩte ngoima kanua-inĩ gake rĩ. Na tondũ Ngai ndarĩ akwĩra ũtige gũthaithanĩrĩra rĩ ndũgĩthiĩ na mbere. Na ndiĩreka wĩra ũyũ ũthire kana njonorithie wĩra wa Ngai. God bless you. Ngai witũ aromũrathima tuonane hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio 16 harĩa kamũra-inĩ ga 12 tũgĩthiĩ na mbere na gũthuthuria na gũtuĩria ũhoro wa mothamaki marĩa marĩ kuo na marĩa megũka na marĩa megũthira na mothamaki marĩa maingĩrĩte ũrathi-inĩ makahingithia ũrathi. Maũndũ macio kũmona gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai ũkĩreherwo nĩ Bishop John Gĩthiri wa Nding'ũri. Ngai amũrathime. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu na ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na tondũ Ngai wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Wĩra ũrĩa marutĩte Jehova ndũkamabute wĩra. Tũiguĩrĩre tha ndũgatũbute wĩra Ngai.
Ruciaro rwitũ rũreciria tũrĩ o itĩ-inĩ cia ũthamaki. Ruciaro rwitũ rũretĩana ithuĩ na kũu nja, no nĩ tũbutĩtwo wĩra nĩwe Ngai. Tũrekere mũrĩithi mwega. Kwaya gũkorwo ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu irorio nĩ tondũ wa kĩrĩa ũtũrathimĩte nakĩo. Nacio ciana citũ cia tũhĩĩ irorania na indo iria ciĩ kwao, no matiramenyana na matirataũkwo atĩ nĩ twaremeire Jehova ũthamaki ũgĩtarũrangwo na ũgĩikio riko. We wi Ngai, twaya gũkorwo nĩ twatarũrangire kiugo gĩaku na tũgĩgĩikia riko. Tũrekere Ngai mwene hinya, tũrekere Ngai mwene ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mekũruta indo ciao, andũ arĩa mekũruta indo ciao na ngoro theru na meciria matheru. Igongona o rĩothe andũ aya mangĩruta nĩ rĩaku, reke rĩgũtĩithie na rĩkũgocithie. Rĩrĩhe bills iria irĩ kuo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamwendithĩria kĩrathimo kĩega kĩna ũtugi wa Ngai na riri wa Ngai. Jehova amwĩke maũndũ mega, atwarane hamwe na inyuĩ na amũgitĩre. Tũkĩonana hwaĩ-inĩ no kũhoyanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũkera Ngai kinyanĩria hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũrĩigua kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Ĩrĩra Ngai kũigua na gũthoma kiugo gĩake. Ngai nĩ agũtũkinyanĩria. God bless you. God bless you. God bless you. Bye bye. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ